Thank you, and may I say that I personally feel humbled and even privileged to come and minister to you. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Ngoja niseme ya kwamba hii memoria tumekuja siku ya leo ya David Githuku Kiguru. Bwana asifiwe. Ngoja niseme ya kwamba alikuwa rafiki, mtu ambaye nilikuwa naheshimu sana, mtu ambaye tulifanya naye kazi vizuri sana. Bwana asifiwe. Turaruta nake wira wega, mwathani agocwo, tugakorwo tuli family friends. Mwathani agocwo, Jesu akumio, na ndenda kuga nitutigitwo ni mundu wa bata muno. Mwathani agocwo. Haleluya. Na njuge onage recognize mheshimiwa, nindira recognize all the protocols observed. Mwathani agocwo. I'm not ignorant. Jesu itakumio. Hallelujah. Njuge ni mundu turendete muno, na kanitha witu ni Ambassadors for Christ Fellowship Church. Jesu akumio. And he was the chairman of Men's Fellowship. Mwathani agocwo. Koguo hado ha the last 5 years nikoretwo ndi very close muno nake, ona kamaceragira kaingi. Jesu itakumio. Na njuge ni njue ni arendete ona kwa acera ciake ni ndirakimenya ni amendete othe, no ni njue ni arendete Roiski muno. Mwathani agocwo. Haleluya. No ni turahoya Ngai ahe family yo hinya, Ngai ameke wega kahinda gaka gakieha. Mwathani agocwo, tondu actually ti undu muhuthu. Jesu itakumio. Haleluya. No ihoya rimwe ndina rĩo nĩ rĩrĩ, ati Jesu oke kahinda gaka. Mwathani agocwo. Jesu oke thĩinĩ wa family ĩno, tondu wona Jesu oka maundu nĩ magagira. Mwathani agocwo. Jesu athire Kana ya Galili hĩndĩ ĩrĩa ndibei yarĩkĩtie gũthira na gũkahana ona ta kũgĩa confusion na gũkahana ona gũtarĩ na mwĩhoko. No Jesu hĩndĩ ĩrĩa athire maundu makigaruka na gukiagira. Ningĩ gacoka ngarikĩria ngaririkana atĩrĩrĩ, atĩ Jesu hĩndĩ ĩrĩa athire agĩtũngana na nyina wa kana karĩa Kanaani. Mwathani agocwo. Athire kũrĩ na gĩkeno, kũrĩ na kĩeha, gũkĩgarũrũka na gũgĩcoka kũgĩa na gĩkeno. Mwathani agocwo. Kwa ndĩrahoya Ngai family no Ngai ameke wega, arĩa othe metanĩtio na baba, Ngai ameke wega nginyagia ona muthenya ũcio wa mathiko wa Thursday. Mwathani agocwo, tondu Ngai arĩ na hinya na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũremaga Mwathani. Na ngua Jesu itaromũrathima, Ngai aromwĩka wega. Niĩ ndikũhetwo kahinda kanene. Mwathani agocwo. No nĩ ndĩrenda tũrũgame tafadhali nĩguo tũcokerie Ngai ngatho, na Mwathani aromwĩka wega. Ngai tũrũgame tafadhali, tusimame tafadhali, na Bwana wabariki sana. Haleluya. Baba, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, twanyiha mbere ya gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene twatia rĩĩtwa rĩaku tondũ we wĩ Ngai. Ithe witũ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, baba witũ, na gũtikagĩa na gũtikoneka. We niwe wombire thĩ na igũrũ, we niwe wombire indo ciothe iria ciothe cionagwo na maitho ma mũndũ ona iria itonekaga. Mwathani Ngai mwega, we niwe wombire mũndũ mũthenya ũcio wa gatandatũ. Mwathani, na nĩkĩo tũrĩ mbere yaku kahinda gaka baba witũ. Mwathani Ngai mwega, tigũteta tũrateta Mwathani, no nĩ gũcokeria tũragũcokeria ngatho ithe wa kĩrĩkanĩro tondũ wa mawĩko maku ma magegania, na gũtirĩ mũndũ ona ũmwe baba witũ ũkũrutaga mahĩtia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, tondũ Mwathani Ngai mwega, we wĩkĩte ũrĩa ũkuona kwagĩrĩire. Ĩndĩ Mwathani Ngai nĩ ndĩrakũhoya ũririkane family ya David Githuku. Mwathani, uririkane mutumia wake, uririkane ciana ciake Mwathani, uririkane arĩa othe metanĩtio nake. Mwathani Ngai matũra mahoera hinya mwerũ Mwathani, tukamahoera ũmĩrĩru mũthamaki mũiyũre nĩ tha, tondu Mwathani Ngai mwega, we nĩwe kahinda gaka Ngai, no ithuĩ Mwathani Ngai matũtiakoĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku itherũ baba. Ona mũthenya ũyũ baba witũ tũkĩte memorio Mwathani, ndeha baba witũ twĩke wega kwambĩrĩria ndagĩka ĩno Ngai, ithe wa kĩrĩkanĩro nginyagia hĩndĩ ya tũrĩrĩkia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku itherũ baba. Reke ũndũ ũrĩa wothe tũngĩka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ baba witũ ũkorwo wa gũtũma rĩĩtwa rĩaku rĩo riika rĩgocwo ona rĩkumio tondũ we wĩ Ngai. Mwathani Ngai we nĩwe tũikarĩte twetereire Mwathani, ũtũtongorie
Mũrungu mũyanetha tondu woka mwathani ngema mũndũ mothe nĩ magagĩrĩra mũthamaki woka mwathani ngema nĩ kũgĩaga thayũ mwathani woka baba witũ nĩ kũgĩaga gĩkeno mwathani woka baba witũ kũrĩa gũtarĩ na onda nĩ kũgĩaga onda mũthamaki thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itherũ baba mwathani ngema nĩ ndĩrenda kuoya kamweke gaka ngũcokerie ngatho mwathani ngema nĩ tondũ wa mũheshimiwa mwathani ona nĩ tondũ wa the clergy arĩa othe baba witũ mangĩkorwo mokĩte Ngai ona ngũcokerie ngatho mwathani ngema nĩ tondũ wa artist aya othe mokĩte mwathani ndaga baba witũ ũromarathima o mũndũ rita rĩake ũromaririkana ũkũmaririkana mwathani tondu hinya no hotire guoko-inĩ gwaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itherũ baba cũthĩria mwathani ngema aya othe nĩ mokĩte Ngai ona arĩa megũka gwata thutha ũyũ baba witũ mwathani ngema cũthĩrĩria mokĩte nĩ tondũ wa wendo othe mwathani ngema ndahoya ũromaririkana baba witũ ũmarathime ũkũmarathima tondũ we wĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itherũ baba nĩ ndĩrenda kũiga our Judah worshipers moko-inĩ maku Ngai mwathani ngema magĩcoka gũka haha mwathani Ngai mwega mwathani ngema nĩguo ma worship na my praise mwathani baba witũ ndĩramahoera hinya mwerũ Ngai ndamahoera baba witũ mahũthĩrĩra baba witũ na njĩra nene mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itherũ baba ona wa bishop Dr. George Ndũgũ mwathani onake nĩ ndamũiga guoko-inĩ gwaku Ngai cuthia mwathani ngema onake ndangĩhota kũminista ũtarĩ nake mwathani baba witũ ndamũhoera hinya mwerũ Ngai ũmũhũthĩre na njĩra ya magegania mwathani reke ithe witũ maguta marĩa ũmũitĩrĩirie baba witũ mwathani ngema moneke makĩruta wĩra na njĩra nene ithe wa kĩrĩkanĩro nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itherũ baba maũndũ mothe tũramaiga guoko-inĩ gwaku tũkĩambĩrĩria baba witũ wambanĩrie na ithuĩ mwathani ithe wa kĩrĩkanĩro twarane na ithuĩ nginya kĩrĩkĩro na watũhingĩria macio mothe ngumo na ũgoci ngatho ona gĩtĩo ciothe irogũcokera tondũ nĩ ciaku na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa ithe rĩa mũriũ na roho mũtheru twahoya ona twĩtĩkia. Bwana wabariki sana. Nataka kualika Judah worshipers tafadhali. Karibuni. Karibuni, karibuni. Now
God, to it, oh God, and they are safe, King of all glory. This evening we run to you, oh God, in our seasons of the hills, in our seasons of the valleys, oh God, in every season, my Father, we call upon that name that is above every other name, the name at which every knee shall bow and every tongue confess that you are Lord. Lord, we welcome you, my Father, that you may come and comfort the hearts of men that are here, oh God. Comfort the hearts of women that are here, oh God. Come and have your my for it is in Jesus' name that we do pray and we worship. And everybody say amen. Amen. Hallelujah. Bwana asifiwe. Tutapiga sifa kidogo na alafu tutaendelea. Pokea sifa ya Mungu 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 pokea sifa ya Mungu. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah.
that, Lord, we may stand with the family of our dad whom has come to be with you, and more so to offer this special service to the family as a memorial service. Let them be encouraged, especially Pastor Felista and even our sister standing in the gap of the rest of the other family members. We believe that you'll be together with us. Reign in their hearts. This is the very critical moment that they need you more. They need you more, Lord. If I've ever seen our daughter at the lowest bottom, it is now. Encourage her, everlasting Father. That is why all of us, we are here to extend our love, our prayers, and to offer the support. Be together with us, O Lord. Oh, come and reign. Holy Spirit, reign. Center stage right now. We welcome you to come and reign. Come and reign. Holy Spirit, reign over their hearts, O God. We welcome you. Reign over Jehovah Master to come and reign. That's our prayer. Let this place be filled with your presence. In Jesus' mighty name we pray. Before I want to greet you all in the mighty name of Jesus. And before I bring in my sermonette, because I'm going to do a sermonette, I want to thank you, all of you, for coming and turning, despite of the busy schedule that you had, on behalf of the family of our dad and also our sister Rose. I believe at the end of the day that the favor of the Lord will also locate you at the moment and time like now when you need him more. I'd like us to offer the church an opportunity. Pastor Moses, so that you may pass on. Yes, come and pass on our tribute. You may take your seat in the presence of God. I want us to get into another different atmosphere, which will help the family and it will help us to get to the next level. The tribute from the church. Bwana asifiwe. My name is Pastor Moses. I'm going to read a tribute on behalf of